Yes. Asante sana. Uko single. Na tondu riu Triza Zenda ni akina. Nito kuoya andu angai muige mihaka. Mukuiga mihaka kidogo kidogo. Yes. Mukuiga mihaka kidogo kidogo. Hadi kama kwa india ndo. Oberende kwa ndo gukara no kandi tu quality. Bokaiti. Iyo kamera ine. Ruta hotuba oroleu. Oroleu amemekia makororete. Ruta hotuba. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Njitagwo Triza Zenda. Nĩ ndakena mũno nĩ ũguo moka kũnyitirĩra Obedi. Ngai wa mũrathime mũno. Asante. Obedi ni mũndũ. Ndaheka wengi wao ndio toka moja. Kale akahe ũndũ megweterete matarehera. Nta. Watu mone kama nishinga ndio rũgamĩrĩire. Ya mbere. Agosi yako maono ni aroka eti. Ni aroka. Ndani South Africa. Ndani South Africa by food. Nani arathie no nĩ tũrathiĩ. Nĩ mũrathiĩ? Ya. Ndũkiuge mĩgũnda ndĩthiraga. Mĩgũnda ndĩthiraga. Nĩ goro ĩgĩaga. Inacio. Nĩ basi ndaku. Inacio Melody. Asante reke tũone Triza Zenda ndĩrũmĩrĩre wega. Thank you so very much tondu wa guka na nĩ njũĩ nĩ twaritie mũno na maũndũ macio nĩ mega. Coka biru athomia goro. Melody nĩ ithiraga tondu nĩ cia kĩmera. Melody nĩ ithiraga tondu nĩ cia kĩmera. Yes. Asante.